God bless you. God bless you so much. Praise team, sasa muko hapo. Mutasimama hapo. How do dada tuweke na new mood? Dada kwa alia uhoro wa goro. Adora mande kagano ti adeko hau goro. Just ogwo tu goro. Ushokyo hikore biblia dhini wa samori wa kere. Ndiyo nora dhomero mude. Evangelist Timiroge Dishon. Thank you very much. Samori wa kere emwe. Iko mine emwe. Adeko wali uhoro wa goro. Na mwadeko mwake hikore kwa neguga goro. No yego toriye na dhena. Aniwa moturi. Goro yaku niyo gato mawane muwayo kano wage. Goro niyo zitao ea mudu. Goro niwe kuwaga perception. Goro niwe kuwaga impressions. Goro niyo yetaga na niwe menaga. Na kiri ya mudu ikiete goro nikio keka muto goria. Wete kiruo, yete kiruo heo muwayo. Na kiare guwa odhie kwa goma. Goro yaku niwe gotuwaga mudu. None korea do matahana goro siyao. Korea do oru gokira goro. Oke muroro nekaga odhio wakewe moru. Todo hii modo shione moiro. Kana hii modo shione moshongi. None modo na zaini yewe goro ya magegania. Ne modo na kou zaini yewe goro ya hana ya gai. Na netori ya doa kiaza kamono. Very good looking na mazekaga mono. Na mes mairo siya kwe rile rio. No goro yake hana kioro. Goro yake ihana berera. Goro ilia mwadhani ya rilie. Akiuga inywe hii gaishi. Mohana berera. Ere haka kwa shoka muhero igoro. No zaini ene maiti shikuwa. Na ito apudhu shikuwa. No igoro ne shoka muhero. Ona ihigare zwa deketu wana terazo. No we shiri ene sitting room. Not sitting room ne maiti yekuwa. Goro yaku niwe gotu waga we. Kwa edadha midagi ya dohoro wa miti ball. Do you know the ball? Ball neke. Eba kori. Eh? Sini bowl, not bowl, the bowl. The bakori, eh? Yes. There is difference between meatball and shit ball. Or toilet ball. Bakori ya kioro na ya nyama. Ogedhia bushere bakori ya nyama kwa igeto hau kado. E na mahu, na mani, na higo. Eko na dhakame, na giradhi uroka hau. Na ne bakori ya nyama. Tizeru. One korogwa ya aluminium na ne jata jato ku tomedhia ke bakori kiu kia nyama. Na oke di bakori ya kioro ne ya white chua na tomae to dheru hara getina. Na ne ya kioro. Ikira kioro kore ne white bakori ya ikara geruwa white pio na tomae to keguthi. Eh? Toilet ball ni o dheru kukira meat ball. Na adene kendo kiega egiuma. Kiri ya kikorogwa bakori yeo maginya mwene da geda kweta ni onakio. Mare kani ya hii nyaka kanyamu ke hau oguo. Aka ke tomaru wa hii getare fea. Na kekazi na zipidi nene kwe upa chapu chapu. Negeza mure kani yena kio. No bakori ya nyama. One tare zeru. One tare nariri. One jatoku jatoku medhia. Niwe kione la modu ya korea. Nekafo kione kanotare na dhura jega. Nekafo kione kanote kuruku gut. Nekafo kione kanatotare muke noku. No goro ya kune jagararu. Goro ya kune nyumokanu. Aleluya. Iyo niyo goro ya mundu wa gai. Amen. Gai ya he nilio ni edo nago koigoro. Kereki ya nakuo. Kiugare unie gai deroraga. Musa ya raisira yeri medheri ya gai ni aroka. Meku mudhile kinya na mahiga. Akema kithie sarunia kwane kwari. Arume makieju wa deru. Makihuruo kati ike. Ginya tuteru tina tuthiru kageri ya kanua. Makikiro ginya moho kuta Mr. Ash. Makithote kajuere. Negatha makamiti gai. Nago tire wahuti rie goro. Kwa kako huti ya goro. Watu mire gai ya mahure na mahiga. Tadorea gai okera iri ya getegi ya kema tuine hali ya ikaire. Negatha aikoro kia kamone. Na Musa ni abata kiri mera gai. Ato meha ha. Todo ni meri toko kashamani ya ramithi kana juma kana juma. No the mago kamari ya veru. Mena kuwa kinyo ike ina mekojo. Mekirete kinyo ike dira iwe ili ato kemono. Ili ato kemono. Kemono. Mekirete kinyo kemono. Kikuwa kila kila netumia kihana. Kishe presi uku kino. No, ne mutu tatena mutu emuega.
na no kire ona meaning ekire te kinya kimono na maga ekira wulala na gimosodo yani ukisema ni na atumia sio na adhuri me na kinya kajo ona wane ukioni ya ndo atheru mera na gatu athi committee gai ini omothe haya wetu rathi ni omothe arage samani na ketha thita akiogera kedi ne ndo na huragu afathi riria okireirie giti tomati ahutetie ngoro alan alon gai go kira oguo habakuku augaga makinya maria akinyaga hari akinyaga hathiyaga nathi hari akinyuki hakabata na iguru muthiro niguo wa muthiete mbere naguo muneko kamumathutha mwaki ukiuma kirema iguru mahiga makejia gukuka ni mururumo makejia kugaragara marorete kianda kuria ndo aria mari gwana marurume ikimutongoria athuri mundu gutire weraga mukagethie eraga mama ukagana ciana ithu ithio ru haha na kwera na wakine ngora mbere rau ngora imucie gai agikinya hau akorire tari tari sandals high heel moccasin na twana tonini toria tuteirwo kiuria musa kando meha kigana ni nguo ndarigwo tondu ndamatiga haha and you are they were very smart nothing aware ke mudo manauge akoro kwe ngora sitakona gai kwe ngora sitakare kamwere waku na we muthaka ukinye kwa ngai kwe ngora sikagirio gai othamaki mwere uyu waku onoroka heo mweru uhingiririo kana we ure na maguru tondu we ngoro ihana kaburi we muthaka muno na iguru lakini ndani ndani kiria githini you think evil wahota kuona mudona mane mukegu nongo yake therukaga matumanio wahota kuona mudona mane mutungu nongoro yake therukaga matumanu I uhoro re ngwaria ti ure wonago na maitho hede ni uhoro turaga ngoro ini ciandu wahota kuona mudona mane muthaka nongoro yake ihurite matumanu e wahota kuona mudona mane muraihu nongoro yake ihurite matumanu e ni wahota kuona mudona mare na besa nongoro yake ihurite matumanu mudu tucio ndakiona thamaki wa ngai mudu ucio guthekagia muroranite nongoro yake ndihana uguo ah kai mutakoririkana hede no Jesu athikuriukia kairetu kao kajairu akorira ndu makirira akorira ndu magikatia na mararirithia jairu mema shakaya kwa jairu na mokite kumiriria jairu na mutumia wake Jesu agikinya na arutu wake amageithia andu acio mariritie oguo Jesu akiuga atiriri nyoni hara mwana akomete biblia ugaga magitheka tanyitithania andu mekuriraga magitheka uguo ni u mama yo ucho mundu e bio toka pastor Mureithi tohujia hanini nawe kore andu maturaga nawe uguo makwiraga ngai niku kurathire ngari akwiragwa fiu ni irathira keno irathira ngai arafu mwana ni muguthe muri ngino kobune kuigwa wega da oye pore oi pare pasta witu ngai pore ma ngai roikara nawe ka ka ya kali na mira ya kali ga ke karathire ne ke ko he ya ire bana pasta mari dio sio ya kali ga ke karathire ira kama no haha ni ngoku kwiraga oye ngai ari ogitini I will stand with you kai ni bara mane wiro rutaga muru pole no nyina mamu mamu hana atia ndare api akwaria ndare araria pi ehe atina ndaiga ngiya ngabe akunira iro irathiro nayo oi kai tamenya ririkana ayufu agiriri ugo muno ithe bitu ne gukohera gatire kitu oguo neguo mahana Ekyo ni tada kinya doka kutina makihe pore ni tiga nani pore ri ahonia ni tiga nani ni ti ti umiririe bishofu jipe moyo be strong
I don't know you had a text we umiririe the hano guo mona ukukandike ngi he is so down oh how okere kye gutumeno ya kunyumiririe mona ugatumira thu no ga screenshot isho to kwaragia ndona hau arauga ngari ngi ni ratahiro eh ndona hau mwana thibitari ndona yenge yo ngi ko gicagi hada mamu wa ndagire kibanda ni kirahurirwo ni governor ucio mundu ri cio nita guthirarathira acoka goka hari yakwira mundu wa ngai ido si haifu si adhirire nebo chat chatting mwana uge aka screenshot ona kira wa confirm na mama dali kuna rorire ndonona ne wa ni confirm na ino chat itu goro goro mane kagiria utonye kuria umothe ni atoro dia huje muno dia dawaririe goro mere hana uria ngoragwo hana ako ni pastoro mereria be genuine pasta gayaroga mena wena bare yo ni guthira thank you the to show me how to crusade wathi kwari yako ko ko ngesi yake honado makiraraga mashaka ya makeina ko ko ene na ni buria arorera ngeia ni mashaka ini ugu ko na thie tugwete eto desa you need to ed arorete kiugo ini eto desa you tende to agitaraga 1 2 3 ko buri komi tende sa you need to end kai to de sayuni kai sayuni na ko kiugo ini okiraraga iretu amutigairi aria matigwa twende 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 kai muraenda na ko kuria iretu amutigairi ah sare ni adio na to ikara thi no goro You'll handle get a genuine heart. You'll handle it. Mama. Dr. Karecho kinyakani the ugurana to ikaire. Gayagyo kano koro koro genuine hane nyanya. Saiki hamono 27. The rest. Hatred for nothing. Gachwere gakatuko koro kaige to haha. Nekai ganusa weri yaremono kodoma. Arari go no uyu. Nuko kuga kaka green kena draw kasi gaka ni kaiga nu mutu kare mone koina kakuwa gaka tuga ke Africa kena sofi kaiga nu mutu ikara the gukino na ni nguye tu aramena odo uto e umire ko ginya mood sia sedia tika ko hanaka tama bouncer don't be like bouncers bouncer maraka raka for nothing todo wira wake ni ucio na bouncer sio na mahano utare ituma koroko haha wira wake ni kurakara principle number 1 ni okira either bekira nguo au manyumba arakare todo raka tu akorani amage akono na moge kati a frank makorogo huko ciothe ukari kumuture ni kiekirwo na egutide murakaru ginya wai todo akinya au makinya kwa kiaso ke akene todo cio ni wira we utindaga murakaru ayo bounce urangiraga ku urangiraga u we bodyguard ya we Nyoni report kadia present wito present yara the kiraroma baru na wetaki theka ri areraga maraga get used to it get used to it there's nothing else we can do no yo ha ho wara wakerito urakare wokira wokira atweke atia we otidawe murakaru kahura urakarite urangiraga u uri ari hagirwo kurakara we rarakario niki bona ukae na roho mbaya Bona roho mbaya ndugu yangu. Why do you want to shorten your life? Why do you want to shorten your life? Come on, tell us your neighbor. Kena. Mwere thode kangoro. Thode kangoro. Dage ke mwede ngere madiko ine. Samueli wa kere siga na fafa. Samueli wa kere emwe. Mwere yuko mine emwe. Deda tuwane goro emwe. Adimino jete kerie joy goro emwe. Daga koreka niyana yo by my time. Todo mwede tumana maudu maige. But I'm going to a supersonic speed. Korwa mirogeni ya wete kira kudwa mana speed inene. Nene muno. Samueli wakere, emwe mwari wa ikumine emwe. Na niyo kujika ikuruka. Daudi agekini taguwa siyake, agesite bulaga. Ona adu o the mari hamwe nake mageka otaguo. Na wama mageke hula idhori. Nekieha, makirira,
ona makihinga kuria irio nginya ohwaine ni undu wa Sauru ona muruwe Jonathan ona ona undu wa adu undu wa Jehova ona wa nyumba ya Israeli ni undu ni moragetwo na hiyo cia jora nake Daudi agikiuria mwanake ucio wa mwahira uhoro ucio atiri ona taboruga mehanini ucoke 11 ohindingi Daudi agikenyita nguo ciake agicite bulanga ehe ona andu othe aria mari hamwe nake magika otaguo ate Daudi na dada koria kanitha ate Daudi agika atia akinyita keito chokera de kanitha hau mirogithoma oringi tondu wa slow runners Daudi agikenyita nguo ciake leke ijoria hau Daudi agika atia akinyita nguo ciake ehe thoma ringi Daudi agikenyita nguo ciake agika atia agicite bulanga agicieka atia agicite bulanga neke ona andu aria othe aria mari hamwe nake magika otaguo neke no maike yura iz makihura ithuri no makihura ithuri nikeha nikeha makirira makirira ona makihinga kuria irio nginya ohwaini na makihinga kuria irio nginya hwaini ni undu wa Sauru ni undu wa Sauru ona muruwe Jonathan kinyi hau Daudi agetebura guo na akihinga kuria akihura githuri akiriraga akiugagereria ni undu wa Sauru na muruwe Jonathan Gai ora tuhe ngorota ya Daudi amen Gai ora ohe ngoro ta ya Daudi amen akehika korea agetebura nguo akirira ni undu wa Sauru na Sauru oyo ri mama dare murata wa Daudi awi Sauru oyo ni ngumuhe maundu matano na nikio kwenda mundu kina biblia agikuyu nigetha akihikura haha yoke akihikura haha Nekona mundu kuhikura Samueli wa mbere 18 haune ko hogwenda omwaguthuke akone mirogeni sawa Samueli wa mbere 18 muhari wa 10 mundu mwakinya hau uro kinye to hakaje guthoma Samueli wa mbere 18 Samueli wa mbere 18 muhari wa 10 nawe miroge ko kuhikura muhaga murango 25 nawe kinya atiri nago gikinya atia atiro cioro rurungi rucioro rurungi Sauru akiroka gukorwo na hinya Sauru agichoka gukorwo na hinya muno ni roho muru umite kwi Ngai ehe akigwatwo ni uguruki ehe ari oku gwake mucie ehe Nake Daudi akihura kinanda na moko. Nake Daudi akihura kinanda na moko. O ta uria ekaga muthenya o muthenya. O ta uria ekaga muthenya o muthenya. Nake Sauru agikorwo anyitite itimu na guoko. Atirere. Nake Sauru diheo itimu na mundu. Nake Sauru agikorwo anyitite itimu na guoko. Ehe. Eke atia. Sauru agigeikia itimu riu. Atirere. Sauru agiikia itimu riu. Ni undu oigire atiri. Tondu augite atiriri. Guikia Daudi itimo koikia Daudi itimo gamuthecithania na rothingo gamuthecithania na rothingo nake Daudi akimweherera maita meri nake Daudi akiehera maita meri akiuma hariwe akiuma hariwe oguo ni maita meri Sauru aiketie Daudi itimo na aramuhenereria oke gwake koina anjia kuhura ngita Sauru agacema aigete itimo harunguru agete haha oguo Nake Sauru arahura kira kitara agokira kahora Daudi arikeire akahurwo itimo rimuthecerere ruthingo na arauga atiriri mwanake uyu kumuthecithania na ruthingo no tathwa mai mandiko atiriria Sauru ucio akuire Daudi handu ha gwika pati ya gukenerera gukua gwake ngoro ya Daudi nikua tepurangire akihinga kuria akirira ni undu wa mundu wa muikirire itimo maita meri ni undu wa mundu he ngoro ta yaku ni undu wa hinya waku na thacia ngoro yaku we Nekosokeramaita maiki omuthi ati ni mundu wageretie kumuraga meri na itimu oguo na riria iguire ni akua handu ha gwetha sherehe ya ni kirakuire ni giakua Ngai akumio ate burangire nguo ni undu wa Sauru
to be sincere de then you are how a guy damu rorera ha ho guo hatirio no mwe wanyu ora qualify hau te do yaku ni iragoire urire no te break guo odo akere tomera samori wa bere to 1825 na niko kurito higura otene miruki uri aweho ni athomere na ucioke akora kihigura samori wa bere 1911 nake murangiri ucio agikianirira akira muthamaki uri aonete I've seen it. First Samuel 19. Yeah, we are first. We are first. Thank you. Samuel wa bere 19. Muhari wa 11. Okay, now go to First Samuel chapter 18 verse 25. Thank you. Samuel wa bere 19 muhari wa 11. Nige Sauro akirekia ado kwa Daudi musie. Nige Sauro arekia kuona dana munyita na itimu. That's why I'm coming. Thank you very much. Arekia kuona dana munyita na itimu mere. Agekatia. Ageto akirekia ado kwa Daudi musie. Karokoro ushini romu ageta ado. Akemera rokai kwa Daudi nyoba. Hadu. Mudhimu muheria hadu. Mamurage rusini. Mumurage karoko. Nake Mikali mukawa Daudi. Nake Mikali mukawa Daudi. Aure Daudi arumete murakaru. Mikali hadu atethirie Daudi. Na ne mware wa Sauru. Akimumenyithia ũndũ ũcio akimumenyithia ũndũ ũcio akiuga atiri akiuga atiri ũngĩaga kwĩhonokia muoyo waku ũtukũ ũyũ rĩ ũngĩaga kũũra ũtukũ ũyũ wĩhonokie nĩ ũkũroka kũũragwo ũkaroka kũũragwo ta imagine mukawa mwarĩ wake mwarĩ wa Saulo nĩ ũrahithũrĩria Daudi ũhoro atĩ waga kũũra ũhonokie muoyo waku ũtukũ ũmũthĩ ũkaroka kũũragwo arabu Mikali agĩgĩikũrũkĩria Daudi dirisa-inĩ. Mikali akĩgeria Daudi dirisa-inĩ. Agĩthiĩ akĩũrĩra akĩhonokia. Akĩũra akĩhonokia. Nake Mikali akĩoya mũhianano wa kũhoya Ngai naguo. Nake Mikali akĩoya kĩmũhianano toro wanaga Jesu kana Maria arĩa macuragio makanitha-inĩ. Akĩoya mũhianano wa kũhoya Ngai naguo. Akĩũkomia ũrĩrĩ wake. Akĩũtwara ũrĩrĩ wa Daudi akĩũkomia. Agĩcoka akĩiga mwĩtiro wa guoya wa mbũri mũtwe-inĩ waguo. Agĩcoka mũtwe-inĩ agĩkĩra guoya wa mbũri onekana tarĩ kĩongo kĩa Daudi. Akĩũhumbĩra guo. Akĩũhumba guo akĩũhumbĩra. Nake Sauru arekia andũ makanyite Daudi rĩ. Nao oragani rĩrĩa makinyire kĩroko morage Daudi rĩ. Mũka akiuga atĩrĩ. Mũka akĩmera atĩa. Mũrwaru. Na mũrwaru egũkũ nyũmba ndaraigua wega. Ningĩ Sauru agĩkĩrekia andũ makarore Daudi. Akĩmera atĩrĩ. Mũrehei kũrĩ niĩ arĩ ũrĩrĩ. Ta imagine aya macoka mauga nĩ mũrwaru. Agĩtũmana rĩngĩ. Thiĩi mũmuoe o ũguo ana ũrĩrĩ. Nĩguo ndĩmũrage. O mũndũ here njũragĩre o hau ũrĩrĩ igũrũ. Ona atekũigua wega. Ũcio ũtaraigua wega rĩ. Mũke nake na ũrĩrĩ ũcio. Kĩu nĩ gĩkundi gĩa kerĩ. Ambere magima kũmũraga merwo nĩ mũrwaru macoka matikũraga mũrwaru. Atũma akerĩ ndaratigana nake. No mandĩko moiga atĩrĩrĩ. Daudi rĩrĩa aiguire. Sauro nĩ mũkuũ. Mũndũ ũratũmanĩte gwake oragwo. Mũndũ ũramwĩtĩtie agĩtanda akamũrage. Aigua nĩ mũkuũ. Agĩta andũ makerera. Akĩhũra gĩthori. Agĩtembũrangaga nguo. Na ararĩrĩra mũndũ. Ũgeretie kũmũraga. Ũtũmanĩte nginya gwake. Ngoro yaku. Ngoro yaku. Tondũ wa hinya waku. Na thũ cia ngoro yaku. Naigana marenda ngoro ya Daudi nginya tha ici. Naigana haha angĩate ndimathikoma mũndũ mataranagĩria. Atĩ mũndũ ageria gũkũraga rĩa mbere na itimu maita merĩ. Na haha nginya kĩnyamũ kĩa iguo orere. Kena macuere ma ngothi ya mbũri. Mama magĩtanda kĩu no gĩakuirwo. Kandũ ũcio ciokire ihurĩtie gĩtanda atĩ nĩ Daudi. Ikĩona gĩkothi kĩagwo harĩa gĩcuĩrĩ kĩa mbũri. Cokorwo ikĩona nĩ mũhianano magĩthiĩ makĩmũra ndandarĩ ho. Agĩta mwarĩ. Akĩmũria ũhenetie nĩkĩ? You are my own daughter. Ũrathakana nĩ nĩkĩ? Na akĩmũria akĩmũrathikĩrĩria wee nĩwe Daudi nĩ mũndũ wa mbara. Aranjũririe atĩrĩrĩ ũkwenda ngũrage nĩkĩ? Nĩo ndĩrakĩreka agĩthiĩ. Ta imagine ahonokirio nĩ mwarĩ. No akua rĩ. Nĩguo mũra. Ndikanu mũrĩ gũra ndĩroiga. Akua Daudi akĩrĩra. Kũrĩ andũ haha wishers. Arĩa metagwo evil wishers. Arĩa makasaga na nĩmĩ. Arĩa makasĩte Daudi nginya Daudi ugage Jehova. Nĩ kũrĩ moragia ngakua rĩ. Rĩtwa rĩakwa rĩhuke. Kũrĩ maturagia andũ. Thĩinĩ wa spiritual witchcraft. Kũrĩ andũ matũraga karura. Mahoyaga ũkue.
mahoyaga mudu akue na makehinga intercessors aitiriria magutane ngai makohoera bururi makohoera kanitha makohoera roriri no ngoro igacenjio agatonya githaka atoiria kagira ngai ngani acongihe ngani ume mathundo thiu ciana ciangani aikue kaita ngimuona muthenya umwe mathikoini kaita ngimuona ni mwari ithanduku no Daudi mudu toiria muhitaga atarura ngakuo tomera hau ko tumite muthuri uyu Samuel wa mbere inyanya mwari wa 10 na imwe mwari wa 25 mwari wa 25 Samuel wa mbere 18 18:25 sa ikauga atiri Saulo agekiuga atiri irai Daudi atiri muthamaki dari ruracio ona ruriku ekwenda tiga o ikonde cia nyama ya gerima igana cia Filisti niguo areherio hari thu ciake no Saulo acirire agituma Daudi oragwo naguo ko kwa Filisti tathikereria Saulo ni ogite na kanwa Muduri okonaga Goliathu ngamuhe mutumuiretu akwa free atuike muka na joke jehererie family yao magoti matikare higoti ringi Daudi oraga Goliathu anengero mikari soka tumiru athuri leo ne ngwanda ruracio we guikara na mwana wako akwa hinda na ndwaragia na ugite ni free we guikara na mwana wako akwa hinda leo na ndeterero na mugiuke on ndarigwa kai thogwa tari muthuri wake ama kai njesi atarute temburi ateritwo mwana we nenda ikaragwa nake gutokitwo Daudi agitumana muria ya renda kuracirio ki ta imagine erire athuri thie imwire Daudi athi adehera ikonde cia gerima ikonde cia gerima ne jo ni muye ni ki ne kire arume maruaga that part to foreskin foreskin aruithie a Filisti kana rimwe adehere nyameo ya kurua iyo ya gerima nyama igana rimwe tiru ni ruo ruracio no biblia yauga atia acireire uria Daudi aguthioragwo ni a Filisti ta imagine na Daudi ni amenya my father in law ane metwo ni nie akatumira andu nyumba gukarema riu andu makagire nyama ciandu ona kavake jitia gerima wa mburi andu magakue ni a Filisti na ke Daudi agethie hato egeta jesi yake hato hakuraga igana rimwe moragire meri magikira ikonde magana meri haha tondu mundu wothe wi ngoro ya ngai to gukuhitha akuhithaga tu kinya conditions iria uigagirwo ni aguteithagia kuruga mundu wothe wi ngoro ya ngai Daudi atoirio ni ngoro Daudi datoirio ni hinya wa icoka Daudi datoirio ni riri biblia yugaga ari mutune ni undu wa gutura githaka kume mwana na ni arereremba rereremba ni heare ari heare dare muthaka kionwo ari mundu wa bara ari mundu wa githaka no ngoro yake ari ya ngai kuri atumagwo akoragwo ati athi kuruithia Filisti igana rimwe handu hawe oragwo oragire meri agikira ikonde bagi kinengera thuri thiguo mwira ucio ni mwate na harika ona ngoima hau ya gutongoria ona nginya to kuracia ndaguraria ona ya kuguraria hau ona maha mwira ndwarekania tutiri uthoni reke ngwire athuri na Saulo ni ndurika tondu ikonde cio ciare hugire ni itarwo ciataragwo hau mbere yake 1 2 tare tuigangio Era kogwo niki ne machungu tondu Daudi danoragwo no madiko makauga atiriri Daudi niraiguire Saulo ni akua uri omwikite mau mothe ma agitemburanga nguo agicakaya akirerera Saulo akirera ni undu wa gukua gwake na akiuragwo uria wamuragire eri ni muthigari omwe guthukira mwanake uyu oririe mwanake ucio we witagwo atia akiuga ni ndemu Ameriki ndemu gani mu Ameriki guku niki kigiriria witigire kugutha mundu muitiriria maguta tocio wa ngai niki gitumire omuhutie akira mothigari muguthukire kuhiririo muguthukire omuguthe mothigari agikuhiria ka
akimiuraga aroraga mudu uragite Sauro korwo ne wari mudu ra waragite Sauro ne kiheo kia muhete Ngorota yaku ie ngorota yaku ndo aina waku nadasia ngoro yaku we ngorota yaku ie ngorota yaku ngorota yaku Yodo wa inya waku nadasya koro yaku we koro ta yaku 1 Samuel chapter 19 verse 1 1 Samuel chapter 19 verse number 1 Lelelege Saulo agekiaria na Jonathan Ne kwara mama undu mothe Morio wa ndugata ciake ciothe Tathikereria Aodore hanini terere rege ne kwarema maumange riu ni ongerera riri rege Sauro akiaria na Jonathan murio wa ndugata ciake ciothe murio uria waroraga ndugata ciake ciothe ni murio wake akimwira atia niguo morage Daudi akimwira oya ndu we murio to mwari wanyukwa hedo kinara muteithiria rora riu we thie na ndugata omurage we mwene na ke Jonathan ageka atia no riri Jonathan muru wa Sauro niake nagio ni Daudi muno no Jonathan muru wa Sauro maniake nagio ni Daudi muno ta imagine ngai mudu wa ngoro njega ngai atumaga endeke gwa thu haleluya ah mudu wa ngoro njega ngai atumaga endeke ni thu haleluya ngai tumu hutiria nini mudu wa ngoro ya ngai kerimo kerimo akaho dira kyo gage koyo Kikoki kitaka kimore. Adu aria imore. Dr. Karechio kimore. Mudu tari uru na ukanau. Mudu tari koro ihana gari yake ko. Nimwe gari ya garbage. Nimwe gari na kiro kiraki ku yake ko. Okero kambia ndo semai kura makuete ki. Kiko. Matake kimenya ne kiriku. Kiko ine ki he marigo. He nyamera rari rathuka. Ko irio cia gutigara. He diaper. He bear. He gutire kitu kyo goko the ta gari yo ekwete kinya diaper jejie tissue hothere irio ndanu kirire nyama ya fudeira nyoba nyokero ragitwo no gari yo yepara ta iria ingi ethie ti ogona cha jogia ekahito kana Mercedes na mari Jehova iria ikuete andu atheru eno ekwete giko no ifara ta iria ingi tarora ngoro yaku Koi karete haha no nikiro rigi agiko You never see God You never experience God You never experience breakthrough You never touch the helms of heaven You never ever be at the top of the mountain You never see the glory Ore riga kwa niki niki Kimore kimore ni andu aria We nduri uhoro Koi maundu mataga guteithia gukuthi Kwero we mwega kana we muru uhano ari angi Todoro na makomete mocari gukomete ega noru no the mora getu ni kindu kimwe gikuo That's why you head up Bibira gwa ginya muthamaki ginya bibira ginya muthamaki akwa ndamenyaga kana muri uni anenehire For example Kenya ta kuri ari oi no we president a Kenya Mzee Jomo Kenyatta todo akuria president hari ari oi nowe agiukirerwo ni muri uno komaka hajui promotion ile manake abepata mudu muku ni mukuo ti agutengerani na gukenia andu kana ko prove yourself ko prove yourself good or bad andu make kuruma for example tirisaru kama haha mudu akuruma shigo ile shithiru managuo gutiro na kimwe kinginyitirira mwiri Oko ino kore onya bura waga thungu. Andu makiso kokima kure wi mwega tukenaga muno niwe you are good ma oko ino kore oguo. Kwa mundu nagwa wi mwega kanoro oguo. Uguo kahuhira wa. Agatonga kaino koguo hana muthamaki ni uri arido ni mwega. Nero wi muru ugashirinki ukaino ko hana ruruto oguo. Hedo ni mundu akimakaga ati ngwirwo na jeji.
yago tita da maudu tweka kimore yes kimudu kimudu kia goro tu ginya tu mako ucio ona da korogo no horo na mudu acio ni wandu maya makimuthe maheni mathikoine ina joki kumare da hikira mocio to na ithuage korire to tire tu na oru wake mau ni maheni uongo mtupu. Tiga kwata kugathondekerwo rugano ni andu. Tero ato watu kamwega wakua. Haro ciaku ginya broti. Tinoyaga guo jigo. Ukanikirira guo cithe cia andu nyumu. Wakora neighbor arya methi. Guo cia onyumu ona andu horingari ngetu. Umura mama wini. Anora guo ciaku nyanike ciako tonyanikaga iguru. Uranika na makuo mangi marangi. Nora itiriri uri aguo cia white na riu niwe haho na ni uronwo jata tv uhonokete ogu uronwo nginya uk uhonokeire haha ogu no koro goro yaku ndiga go save muthenya wa uru gai nyimbo iri uhuraga broti cia irumi cia kuruma neighbor nicio ikai na ogu niguo goro yaku ihana. Nyepo tu bumbu shairumi na kuvalia kanga. Eh kama waswahili na vaa kanga. Niwe mashuka mothe makao memakurumana. Unajua hivyo? Kanga sio the siona ka kanga tumia mehotoraga. Ithondeka kwa ni thweri na sio the siairumi. Agwekagirira kanga yorenda kuruma. Ndeke na igutu mukiuga ni mukuru kiro kwa gekira mzeni wewe. Kai to kahuna kanga de kito mzeni wewe. Eke kate kahu ate to nomoro gitene mutungu na thutha ikindiketwa katakata ukule kuto kuvaria nini eh wacha na wacha onge na mvaria kanga acha nina kesha mimi na mvaria kanga ona no atinda tho kwagetha kanga ile kali kana na gukuru ngoro icio itikona ngai tino ke kinyothi kwa mweni ukahoya rwimbo nigetha urumane na ruha haha o rwimbo tu tondu na hikio. Oh, you rock our Danny to your order. You got a mother of my heart. Nigga for Hiki, oh, you got it, oh, you got it. Nigga for Hiki, oh, you got it. Nandu, you kill it. Oh, Hiki, you let go, move it. Does your guy then turn on? But call Hiki, you don't want it. Now, wait, come on, there was your dear. Hey, all right, now what I don't know your Ahabu. Eh? Goro isio hey. Goro isio hey. Itikahi ikurirwo ai ai yes dorare kanda na wone uyu ni ajuritie ni akuhikia na kinedeti miakena no ni aradigire domenya that was expiry date kendo gyo the expiry ni kiri expiry date no gigwe na thino tengere Daudi ageretie kuragwa aita maigana na rire iguire muthuri ucio ni akua agetarura akua. Ya tido ki hikora waro account. Weni tu ni we. Unafungua ga account na ma pseudo names. Pseudo accounts shakurumana. Ya. Yeah. Hotida na wagaru ya. Lakini jioni uko kwa account ingine ya matusi. Na newe unadhoma huko lakini uko na account. Ilio rumana ganayo. Na manya bekegua ya na memo kegu na goro ya kuhano tawe no hano goro ya na mutika atonya inyue liri. Ako mi mudrume piuri kana mutumia piuri igwa mutumia ndurume modo life eh ndwekira bisha yaku eh ndurume modo life ndwekira hauga ni mweni damaris mweni madhia na mwera ni ukomenya ndemo gamba kevinjo eh ni mimi mweni nimekutusi hayo huna akili na ni mimi mweni hato hamwe ni thote kikiundu kimnyamukike umera wazi umurende mukamba ni na kunde mukamba urawe ese muzungu no tanga ikisuluru no tanga ali mugonda no takabuli na kibeti no tanga hii urawe ese mwana ole ngondu kibeti no ta malaika na sijali kulo tanipeleka ni mimi mwani nimekuwa ulikunipeleka kule na nipeleka nitakuloga mimi mukamba. Uwe yu melio alie. Bona ufungue account ya kujificha.
bona account isio ihana ngoro yaku na ngoro iyo ndikona ngai haleluya adokora je neke maisha makumara yuraduma ni ngoro todo negu ha you get what you look, you look like. Can I tell you something else? Tell us. Goroya Musa. Ni dokoro ge kimore. Kuma ge kahe kimore tu. Na murorage kana murarera imore. Mwana otanokaga. Ngena kuthima mwana waku kana kimore mutume waita maingi for nothing. Psychologically ni gutu ikaga. Mutume maita ikomi for nothing. Gira gikombe. Chokia riu. Dehera mai. Ukana kahiyo. Choka dehera gisiko. Wana hari ari rakarira umenye patience yake stretch ya patience ikinyaga hagu na dagashe jio niyo personality he kana ndaike irio ira ni adu mututhoma ndo ndirake na muno kare to ni nyina ni rete kikapu karare he ni rete kikombe karagira ni rete kisu kuma hau karagirira indo cio yakinagiraga nyina cio the karaga nginya maiko nginya nyamucia irio mukeraga nacio ya karati sio the arare he ginya shufa ya mute girathi nyina ramuria ina maana gani hii aramura marizo ni teni ondoe zote ore mwana wamenya ginya mundu okahiki oyo ore okahiki ono akoborira nyumba next to OCS no ariga ni nakambe ya jeshi nagatha komukiria tu atumia ari ate gukiria no urathira igoro twa twa igoro pum pum nagatha mama akire na urathira igoro utumio jana mungi kiro hiki kuria gweta kwa Vatican ogwa na mukinyoke ogwa mbere ya fafa mutheru Vatican no aga kuhura thina neko na dosio matiri uteithio let me tell you matiteithe kaga mundu wa ngoro ya ngaku ngwere tu ngoro njuru mundu wa bara sarume ni atigagwo thina ine ni andu Tareke ide muri kiuria da muri ti hindi ngitondo asuru runners. Ogeino koguo keino kahwaini ma. Ukore thenge kimugoma frani. Kihatite waya ine kirani ame. Niku itoite to. Oge gata. Kaidra riria. Kumia hola. Ndeti ko hatura. Yoki kora thungura. Oge gata. Yoki kora kori kahatite hadu. Oke katia, oke kora ke shau kira ni ame ke hati te kokoro irima, oke katia, oke wana oke, yoga tua koi no koko kora morozi o hati te hado raga ba, na onji te no waya, oke katia, ego di, na kito kai gua tara gua ru ata bori, yo ti nyamo, gua ti monji te ata bori, wa o ti kabe na ine neke, to do wa o te idora ori o gogo, neke o wana gogo ita na go kaga goko, to do ne moyo no oko aria. Mogalo Nekio tika kwa thina ini todo ngoro yaku ni njuru Nekio kitumukare he ikonde cia Filisti no magukuraga Ngai gaki kuhe neema ya gucoka You will die there Konia moitu to tumitwa te thiuru ithia Filisti gano re he ikonde ndungecokie ngoro yaku Ngai gaki mihatura Oruini Ngoro ya Musa yatumire kurira nyumba kwa Farao Aikaragira ciero cia mwari wa Farao Farao akainu kwa tu kwa kanyita kana kwa waka kamumunya Agagetaga Mose, Mose, Musa, mwa My son, mwa Tisani ya kena mohi birania Goro ya gai ya mehithaga ginya guadhu ere ya gesere raki Hallelujah Goro ya gai ya mehithaga kwe mune kwa ega kuwa na mogogone ya rema medho ire Hallelujah Washu kanero mame nyaganewe Kwa kwa haya, karewe, aguma garini yao Ejiri ta gari yakwa akira hi girire tene damuruta ku eh ukimurutire othagana oh dakuwa muro shaitani yeyo kira hino amukuna nduru rungika tawo nugukinya nakinya akari ona ni auma goya ku hithite kuo yes goro daudi ageria ginya gutuma muriu tarikia hau muriu athia mwira no riri e sauru No rere. Jonathan muro wa Saulu ni akenagio ni Daudi muno. Ni akenagio ni Daudi muno. Jonathan agekeha Daudi uhoro ucio akiuga atiri. Ta imagine Jonathan handu hakumuraga ni ndeto atwara. Saulu. Kimwira Saulu. Baba acharetie ukuraga. Saulu baba acharetie ukuraga na riu ndimutume.
Todo osio niukemenyerera rucio. Todo osio to ni rucio turatumwo tukurikirie niukemenyerera. Rucio ni waikare handu hatoyo wehitheho. Rucio ni ndugakuhiriria handu he baba na uikare kundu gutoyo wehithekuo. Na ni ni ngoimagara ngarugame he baba. Na ni ni ngathi he baba ndugame. Ogithakaine kiu uri. Ogithakaine kiu uri. Joke jarie na baba uhoro ugukonie. Na ni ngari na baba uhoro waku. Na ingikona undu ona uriko ni ngakwira. Na uria wothe muru ngona ni ngakwira. Na kwi mutu akoro ya Ngai uria wothe uru baba gakorwo naguo. Uria wothe akaria ma ni ngakwira. Andu akoro ya Ngai haha ni metikire kuga. Oh ithe. Oh aria. Oh ithe. Ngiyona. Mono to mokira nagia nawe oru okira gogi okira andu aga magiokira oru ni mokiraga na mahitaga andu we uri mundu wari amu mahitagwo ni andu oru no waikara na ngoro ya Ngai we Ngai ni ari kuhithaga na riria ona oru re kuhitha aya doita kiyona ogeo na oru Ine. Euna nicho nanda ni uramwira. Oru uri ukubangwa ni baba. Ni ngoka ngwire oru uri anguona. Ni ni ngoka ngwe? Ni ngakwira. We horera. Ni ni ngoka ngwire. Na riko Ngai no muhe ngoro icio andu a Ngai. Niguo. He, na riko no wariria mundu agwikira oru. Ta riu ri Daudi tuonete andu akana. Tuonete maigana. Eh? Maigana. Ria bere. Ria bere ai horeto itimo. Riaga ri Ria bere ni itimu ria bere na ria keri ria gatatu ni gutumanirwo akora murwaru gukatumwa magire murwaru mau ni maigana ni mana ria bere matumwa magire murwaru mathima murage makore murwaru macoka matumwa mamurehe murwaru Daudi ayuragire mau ni maigana ria gatano ni mo ni ikode atumwo atwere ito ikode kwa Filisti Negeza kora kwa mau ni maigana. Riaga tanda tu. Anjita Jonathani. Amura thio morage. Na ke Jonathani yauga mau ni maigana. Weo hete ilio maigana ni osio tarageria. Weo hete ilio maigana ni osio take kinyago wake. Weo hete ilio maigana. Remuetu. Remuetu. Remuetu na rea kuipia koro. Remuetu na wate appetite. Remuetu na kukihota kurio kenyona. Remwe tu na dino tutagwekie na warika kuruta besha moja bie remwe tu na mwahotha besha mujo hiyajira rita remwe tu na mwapakira gokua remwe tu na wadhi kwago remwe tu na wesiri ya kweita remwe tu na wesiri ya nywe dawa gayorogo shajari ya koro he korotaku Ie gorota yaku Nyondo wa inya waku Nyata gora yaku He gorota yaku Samuel 23 verse 14 Daudi ne gokweda muno Daudi Ni gwenda ngoro yaku. Gwenda ngoro teo. Mhm. Nake Daudi agigitura weroini wa Sivu. Bururi we irema. Agikara weroini kundu kwi ihingo cia hinya. Nake Saulu akamucaragia mithenya yothe. No riri Ngai ndaigana kumuneana moko-ini make. Atiriri. Tarugama. Agitura. Na ni wega mukanyitaga maundu. Nake Daudi agitura nyumba nigo Biblia yauga Asa agitura mebri Asa welo wasifu Asa inyo mutiranyita mandiko Monique Biblia yauga atiriri Daudi agitura Lavington eh acha kamu tado mandiko marauga atiriri kasi nake Daudi agitura muthaiga welo wasifu wasifu Daudi ni moro wao Daudi ni moro wao. Jesse ni motheni. Not imagine kadeno gutu Saulu.
akone moy adra madomagana metago biblical scholar maugaga daudi ahetirwo ne sauro miaka 10 no da komire nyoba utoro wa daudi wari githaka dagakinyira kwa idejesi oh my god dagerarira kwa moka nikora tomanwo atolie guruga na mahiga ine miaka 13 yo do amudu no rire gwira ni akua mudu agutulie agete bulaga mudu atume wage kinya gukainuka ucoko igwe ni akua utaburage guokiriraga no nyende ngoro weyo yes agene pate magia kire agene serehe agema kyade kire maworo yathira dari hoine mo no yora igwa mudu uri ogutuirie githaka ni akua mero ke shoka hare kwa betie na ke daudi asha chapter 2 chapter 2 samuel chapter samuel wa kere chapter 1 second samuel chapter 1 verse 11 dada gorweno dada hoya gorweno gaya ke to he gorweno 2019 ni to atonga hallelujah gaya ke to he gorweno mwako yo ni to atonga tawe shire mwena yuwa sister mutara nageria todo waka odo agwetire kora ndo magwetaga mama na ndungenda kumona todo waka odo maugire deha mwana inywe dudu ine no te muthinjiri ngai wanyu no nginyo muthi ngai acenjie ngoro citu haleluya no nginyo muthi turekie ino ne wiki ya moisho ya january january 2019 tutikame ona rege it is gone done it's gone january ni athie no do january athie we mari okuanetie ti mathiu megutigwa magikuria na time ira ya marehire yo ni yehera time ira ya rehire kiundu kiu kiraguthenia yo ni athie but we time ni agutigira ruo rokuriage bibira kwa muthenya ni muigana ne oru aguo na wega waguo na wega kugagira muthenya uhoro na meliko yaguo na munyita waka ni tidali horo wa reconciliation I'm not talking about reconciliation akona umete thini wa maisha ma mudo dirakora gachoke if the relationship is dead I'm not telling you go back there get what I'm saying if the relationship is dead I'm not telling you to go back there I'm not saying so no I'm telling you kora kia murigo tokinya tokonto titaga nawe no totire graji tokinya turumanagirira nawe no tukoro tutionanaga but there is no beef eh? Yes. Toto kinyo tore life ine yakwa. It's not a must to live in my life. Matato yakinya hanyu ne gucuka cuka ge yathira bere na rugendo. O mundu ni mutarire time ya muguikara nake. Time ya mundu cio yathira maisha ini maku ni oguo. Miriam, time yito nawe yathira no guthio gathi kana ni ethi. Uthio ge arata ke kundu kungina attachment ke na acquaintances. Na associations. Na ni ethi kungi. Arata ria let me tell you. Arimo psychology mafundithirie ne hinya muno ando arata 10 makoro hamwe mare arata miaka 10 na monanage miaka 10 10 friends for 10 years na ne monanaga na makorago hamwe magotiki hotekeka within a span of 10 years amone makuire akime Canada akene mari oketire akene macokire gecagi akene mahikire korene akene mahikanirie akene monire mawera no kinya muhurunjuke na mundu kuri athia kage na ando angi kogo to kinya tutide nawe but I should not have hatred you should not harbor enmity you should not harbor beef bitterness you should not harbor ko harbor ne ku katia ko harbor ne ko host todo gaya to akoni na ngoma imwe asini na nagiri na matumbe macio you know what I'm saying why ga oru ne ya oru ogoka gaya kenina oru anina nagiria na thito kali gaya ko ri ake President Clinton ushinoro mokirira riria Kenya yaringirwo na bomb litarabere 1998 President etawa Clinton wa America speech riria kiria ugire will not spare terrorists we are going to destroy them and will not differentiate them with those who harbor them turamahorao na aria mamaigaga
Kwa hivyo magari ya nina nageria na arama shi hostaga. Uliga kwa zenoe wanyu manako. Neweo hostaga goma. Can I tell you something? Niene ne maga kwa kwa kishaki. Na hile delabile liyo kwa wetu mkulima nondo wako prepare retirement. Scheme. Todige torawela inyo wa mikrofoni. Ya tire adwarea expert aole mi. Mara korane de bata se toko musiga. Ya bata pisto. Isisye negosita kwa dafa shibata musiga. Pisto. Mara korane de se toko giz. Modo na iso dani idaga agui. Todo itiko maga kiaga nesu idhuru kamusu tukuna. Sineke na muno chigiono odu. Na mara korane ike deige se toko kegei. Iridi ya kwa kutari show. Hehe, de kukose kwa hila kuiteta iganare ya ite. Kedo kia bere moka marajari ya mudhuri yoyo. Ako ono kwa daturuti dene wera na aweno oreme. Neko wabako nina bata eno ita kwa kia gei. Drama oria neke, bata isi shioda jeki hata. Alaji ajia korea, emwe, after the other, ginya igadira. Nodo gere mashiho. Drama oria neke, bata eno, e hostaga makeria mameli momaga na mele ya goko. Naruwa liga goko haha, oka vaccinate, enwe kame ikeria. Kwa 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 nila tako tori ya koko ni inabateno. Leu nye joe odwa kima hana taniye. Ni adwa kama na nime dago succeed no nima ni mare bate hostaga mirimu. Mena kegei. Then you wow. Kwe kegei. Ya daigula uruwa uige muno. Ya horena moiretu. Ula kwa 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 mwana ajia godeja. Oke jiga gira viriji. Negeza tosie herie. Hakiwane kado magere ya ndamo kwa taogeni. Aran. Daitare moite kera to dina nyu to herie da Emmanuel na jira yakumiria. Na yue da mudaitha. Mudu wothe orenda kurima guku ni herie bata kiengei ni hostaga mirimu. Na nyu the mudu orenda ngai. Na mudu orenda kuigua ngai. Na mudu orenda kuona igorore kihinguka. No nginya we herie to ngei. Tu to hostaga ngoma. Ni se maisha ine maku. Tu to tomaga mutigera ni gena ore muriga inie. Ona kwesere hedo ngithie ona kwepate to ngithie ni uri urakarite ni uri we na uru muike no kinyonine tupata to ona twedete atia ni tondurete muno to ni tuthaka muno twi muci na twija arena na iro fiano gia ni thia ngaikara handu ruko join ngerorera tupata tu guguo sa ngaigua wega muno no riu tamenya no ginya twehere to ndireda kuri manguku no ginya na mwedi uthaka na kwa mwedwa. Tahu tu yang kata lagi tu tutorial. Orang awak kau meh orang muih dogo view domi ugeri horo. Doa leh terad di dia. Doa leh macunggu diga. Tahun itu ada gay. Mereka muih teh orang engka. Doa leh maring kau ni orang doke. Doa leh orang mati. Orang kia ada gay. Nama tikaran ya. Tado gay wito ne arega ga. Mesti joker ye. Gay wito ne arega ga. Wite kia teh. Wega wa keita gereria koroiria kai tunga ne ketro idu athe kai wito ne aregaga wete kete wega wa keita gereria koroiria ta imagine kai ngarega wete kete na mundu mwite ini atiga munya ka wake jira ini. Don't be so proud, just cool down, tuliza boli. Wada ukahetuka munyaka ni gwitea. Wada ukahetuka ke? Munyaka. Can I tell you something? That's why ya sira na gona gukunjira ine ngai arokurathima kiu nikyo kirathimo kire genuine. Amen. Sisaragia ina gokopara. Tukana make pastor ni ngari yaku kwa thakame ni mundu muguthane nduthi. Thakame ni itheraga. Marinko ya nini? Uthukia mundu ucio thibitari honokie muoyo. Ahota ugakaira ngai muthenye mone undu waku ihate kaini. Kuruteruo ini. Eyo ne goro. Goro. E mudheru muno. No kuteithura mundu. Kuoya mundu muhingio munas. I remember ona tithiko nyingethiru. Thietogwo na fara ngiona andu handu marungi. Andu tata togwo ngiona ta hena commotion. Ditikaga tundu ta tungirugama. Ngikora mundu atemetwo. Ah. It was ugly. Todo atemetwo kiara kinyameno kahana ta ngicuha na haha. Na doya arageria kunyita ku arrest breeding. No atemetwo ni nduthi. Na wadoya meha hamara takwamba kuhura mundu wa nduthi.
Jeba kimoria re ure mukwamba korwa na gwetha cost kana gutaithio ayo. Ngiguthuka ngari ni akwa ni first aid kit. Geruta magathi. Ngithambia mundu ucio na ndeto na nenie. Oni bishop para para mukira wa para. Gekira grabs. Ngimuthambia na na surgical spirit. Gehaka ndeto. Gegera dawa tutaka grabasin. Geitereria kioha. Kioha mundu ucio kimura riu no wona ndagitari. At your time, otherwise no, you cannot give that to Oguodoha. You are good, you are a professional doctor. In terms of higher order, I'm good in that. Amwanyu mati kirogama, manu amuturi neju idu kirogama. Dugioha, petiko neju idu gioha. Ah, Regina, tiare de no wahe. No, amaheni ne kuhenia. Pastor Buru neju idu gioha. Pastor Mureithi, give it pew. Okay, kwa mtu tu jogeba kwa mruta ngoma. Toka pepo baya. Toka shaitani. How had you goma? Wa kiroda. Goma ya kala kala. Mwana zaito ne joy no he ne ari tha nyingi. Njoy no he. Bene joy duke oha. Bene ne joy no wo he. Wa moyo ne kuhura. Mweni da gioha, tirizani go theka. I know. Mascot yake mwetia waya. Adwa ito, kindly. Remwe igaga mweteo wakuthe na karathi. Ugacharia kirathimo kia njira ini. Yes. Aboriga nirone title wetaguo. Ugacharia mundu ngikwira Ngai akurathi. Ngai akurathime. Gwataka dake kemwetu. Tuthome Euroje ya madhiko. Nagoda Pastor Murithi uthomere 2 Samuel chapter number 1 verse number 17 uthomere narua muno inyo the dikwada muthome look at me give your ears to pastor to madhiko ine masal trava mayuroji ya madhiko ile andikitwo ni Daudi we mwene akiyurojize Saul na nigoda munyita haha na ndari uhorocho gaiwa maithori hatire hando ona hamwe Saul Daudi ekuonani ya uru wa Saul twinawe haha no ajarie wega waku ani utari ho no ajarie eh ruse wabeka no ajarie utari ho njuke njuge mutumia ucio do we have these people bile ne tole na ndo cia tigaru eh acha ne ekuo twinawe muthenya utukomera maritwa mangi utukone jini Shimari to magigi communicate. Otukone ada marashari ya meko kukura hau ukura go. Agi marashari ya mudhilo waku nara musiera neiro. No agi kura wa uga meku wa mudhe Richard. Da uga emeni maroti gara. Na mara oneka. Goria nego gasi ya arwa ira yo keku. Ui maipula ge mwadha ni matare na uroya. Marosia osia menya ni agedi wukunde. Goria nego gasia ro aina e o ke ku ai bora ge mata ni mata e na goya gasia osia me nya nya ge ni o ko de moyo mai ni atere na njo inyuza ko kumutige menya ro boru tone ro atene no ga dole tole na o kanitha cia kiro hotene a murithi o kero ani ando he moisi ke jiwe ka hamu dogo shokia kwali de watene ki honoko ini Okerwa ni ando he moisi nawe okorwo ndweka goguo kabagukireria tondu warakara ngoro ni guthie na shaitani ngoro yarakara yathie nao we ndweka mathabu mana rua uge takafuku ni matunda ara mwana gokinye nikere uga tike ya meruha ndogoka na wahota gukinyira ni makeruha simple nawe usonge mbele Eh mutumia wake gai yose ni mutumia aburu na niko buru oneke ka compose hiki mutumia tocio ni wa aburu ti wa family ti wa kanitha ti wa society ni wa aburu ucio tundu wa guthukia aburu ngoro ucio ndu wa kuga mutumia ni wa simple tado wara kara ngoro ni guthie na shaitani kende muruta karibo ka ugo guo tado wara kara ngoro ni guthie na shaitani ukerwo ni ando we murogi kaba gukirereria ugo guo
Ongero ne ando e morogi kaharo kilereria. Yetoto arakara goro. Ne wodi na shaitani. Ongero ne ando e moisi kaharo kilereria. Na we okoro ando e kaharo uo. Kaharo kilereria. Ongero ande we muetei. Na we okoro ando e uo. Kavaro kireleya, kito do ara karakoro, oine hodie na seitani. Tokelega na yaku, tokelega na otegabi. Vumiria tufanya kazi, vumiria tusonge. Eh? Ate gai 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 kahi kiono mudo mukuru ati amwa dani. Kano kana duri kana rei girei de. Nega ke? Mere nega kuwa? Nadi hede de kura ojo idi eka kuwa nekao. Na wakora handu kagwete ogati ogatige ni kango na ugyo gwakenete ndo akora ti no yena ne impression tunikira ugo we gathuka nda akora ne acha mwira ni gakwa ungigakora mutaro gatige oha ni ngugira ukenete tu pado ara karangoro oi ni wothie na shaitani ate moniki ni arahika tigana ke turahikaga last year akihikite mana Kavago kireria todo ara karagoro yebo dina shaitani usiora kwa mwere ne wakwa ne ni ndirahikaga na ni mwere wakwa rahike ona ko ni matanda tu rahike uru ne gure uhikire ya mugwaja todi kwirite ri shati wa ma adimo brava okenete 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 todo ara karagoro yebo dina shaitani okero Nawe okorwo ndore moru Kavaro kireria Etodo arakarakoro Nego diena shaitani That's the principle behind this man JJ That's the spirit That's the principle, that's the secret of success behind this man JJ Yes That's me, that has made me I'm happy God agoraya Daudi Amen Amen Hamu ndo atigete anuma muno acoka agikua ona message yake thimu ine ya mushare ya kunuma no agikua kira andu ingekua thiko ni JJ ta imagine na message ya mushare thimu ine yake dadi thimu ine chat atigete anuma na rauga ni ingekua mathiko makwa ni JJ ingekua ni athuri makinjira mundu agite thiko ni JJ ngimana neguo ni bas taenda Ndio dia raitha ndoko haha ya mundu ranumite na ndire kamitha bawe kaniki tondo dara karakoro yeo dina shaitani tukana igwe thina kurugira mundu mari na muthuri waku aingira gwaku tuna menye ni uyo we ni waratoire na muthai aingira ruga tondo ara karakoro yeo dina shaitani tondo ara karakoro yeo dina shaitani ndio tigira Look at the kakiyo, kira kira na haru atada. Tarora reaction. Just look at it. Ah yeah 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 yeah. Just look at this. Look at this man. Hey. Yeah. Ate dimuri hire pia. Dimuri hire o. Ta imagine Daudi. Agereti o maigana. Ai. Chajia koro. Akarangolo. Yo ni wodi na shaitani. Tumia nyona mare traini haha kuri makasa gari ake mekioro nake eja kamenyo we bere no athukiri aigira kioro aigwe ku kioro wera gai gai I bite everything I bite her urine I weja yake yo ha ha ni doha mari athigwe kako na kitu gyothe akihuthira ahuthirire Let me tell you, unaharibu moyo. Tondo ara karangoro, yuhuya shaitani. Ngariani huyo admin asiumie. Tondo ara karangoro, yuhuya shaitani. Ito
tondu arakara ngoro ni wathi na shaitani na mission ile nana muno bwana gicuki ngoma ngika guku thi ni gukurakaria gukuraka tena wakiri guku umuthi where is the lawyer wakiri huko umuthi wakiri danoka kanitha kwae gukuria ngiamwira principal ya bera mwakiri mahuthira gaigoti ni kurakaria mundu wa defense tondu warakara ukwaria nginya maria kugita ndukwa menyagirira ngoro ugutuho kuigoti ni ukwaria mayothe na ndaa ukurakaria kwanja daruga matiriza magiciro ngona maracira no ni rugama mweni ni nde wakiri wa mweni na mahitaniti na triza leo ni ndira mukuru examine koga my lord allow me to ask the defendant one question are you HIV positive utusirare hanira haracira ndada barakara ukwaria why are you asking her that because she look like one no ana uria ko hiyo ni huyu ni aguruka akeranira you magukura just to provoke you kuria to gukuthi mahuthira boni goma just to provoke you. Your peace uropokwe Ogero ni adowe hika nawe akorwo ndore hika kafawo kireleria ndo arakara ngoro ni wathi na shaitani Maira ina mara rutaga sa James ginya ndo yotura gothondekagira woro ngau ni arwara ngau ni akua nga ndugeterere ngatho asa what will follow you is battle no kavago kireria tondu arakarango nyothiena shaitani yedoraga hujagia sade kahujia mathamere sade gacoka kamurokera kiroko tv ni ajata tuesday kamuhujeria saturday tukomathama tatora ndio inyinyo kagana nduma na still no horago na ngero maundo no kavago kireria Tondu arakara ngoro ni wathi na shaitani Athoko ni makenagia muno tondu ni matendaga uhiki wa muthuri ra matiganire akihika ni uhiki ungi ona ciana ikarugamirira makenagia muno tondu ni matendaga uhiki Pastor Mureithi atigana na nyina wa Mureithi oe Monica na nyina Mureithi oke uhiki na kororo gukwenda na uru na ona matwarire kiheo tondu ngoro ciao ni maregire gucine ngoma ni urimu mu Africa kana kahio ako ario hiki ni ucio no ena kahio ndira kwira ungiona tumia mutumia ena kahio ena kevido haha na stika nyandike security begins with you no we cannot live in bitterness We cannot live in anger. Yes. Tutikitura marakara ine na tutikitura bitterness ine. We must overcome. Yes. We must free our hearts. Amen. Otherwise, our hearts will be broken every day. Yes. Our hearts will be injured every day. Daudi goro yaku ni gomieda. Tithero Daudi nikyo wagirire gutu muthamaki. For sure he deserves that name. Eh? Yeah? Daudi no word. Na igana marakararia. Daudi ni igana maretekira ni muthamaki. Ta imagine kiu nikio giatumire one muru ona tunyanite bethi chepa na koraga murume ona ete mumuka wana wana bari one kite maria mothe kite ta imagine koro yake ngai akiruta uira akiuga eno ni ngoro yakwa a heart after my own ngai akienda ngoro acoka akiuga thini wanyu ba Daudi gotika gatawa na gotika gitukiga gucuria No thamaki ndugathamagwake. Umothe twitaga Jesu atia. Jesu moro wa Daudi. Jesu moro wao wa Daudi. Etanirio na Daudi. Atagwa waruruka rwa Daudi. Wagithimaki amuhiraga wa Juda. Morita wa Daudi. Daudi niwe ithe wa mwatha witu Jesu Kristo. Ona tukiroga matuhoyaga na Ngai wa Daudi. Na nitwitiketie na tukona Daudi. Na nituwakinyo thamakini uyu wa mbari ya Daudi. Daudi ucio atuirwo guo ni ngoro. Tiga korwa tofara twa wana. Tugukuherira ini ni a kingdom. Tago dokia goro ego kuheria in the lineage of victory. Goro no ikoni ni biashara. Wo kiraro sino karuma ndo awira. Na rege mone yo mena kiaraga success. Ko hinga nduka ciaku.
wokira na gikoro gya gukirira ndwa wira urokiro karuma mwiri twa wira kiroko ngoro yaku nitararaga na ngoma aku na wokira eje eje kire mathaga mairumi waje irumi ukiuma urire gukoro gwa ikinyo guo anti unakuaga na kichwa sawa natali utukinyekite ngoro njuru ngoro fast na irumi wathi hano igita kawira ndwa wira ni kuruma hi mutiro na harukungu mutiro be an example lead by example mimi hata wale tunafanya kazi na wao tukijenga huku I lead in the front fanya hivi tukio lakini fujo nyingi na matusi wera gukirutika mukawa waku ndo matigakora wita are mari last week we kaga interview every Monday tono kinya wadiki adweru hada kine maulivi othe goro njuru igukuhario hare ukuthinio ni goro goro no igirio kaiga muthuri nikiaro me moraga makinya hano na gutirugaga nikionire makario kuru akunde ta wiki igire tu asomo kataga asoka na ndakauga nikionire ndato ingi athuri makario maria kuru vio ugeta hingai hau ngwete onthu tayo kwendera akwe ri mwigu akwende tari na liliani ngomwira oro ora wonekire mwigu cheta liliani e okoroini wosira moraga niki tawiuria moraga niki tondu kini mucongi Nuno musongi no we goro juru you can be you don't get it to mweri don't get the courtship uchaka muthuri wa kwathira ku kwabora town niki akikinya atumia matigiro ni athuri na irofi muthuri agicoka gicagi agetha thayo kwa nyina we agigutiga guko tonorie ni ngukuo twarikia na nyina jeri oyo tondu waje inegene ni ta radio eri atakira gonari goro juru kya gutindika irio na maguru goro njuru urahura fathi na guikarira ako jaku kaiga rukura kucho no gaikarira nguo ya muthuri ati nginya ikunje igie mikunjo goro ya muitu ika muthuri oire tore kota ukua kihura weru goro njuru niko gutari mutumi ongiruga mamoko ini maku you are so tough so bad so ironic so rude goro njuru roho mbaya no wathondeka ngoro ngai ari guteguragira mitego na smile yaku igakorwo genuine from here to here not from here to here ngoro thiu thondeke ngoro geithagia andu awira rucine kwa winao say hi to them hi muraithi atia be friendly habari zenyu mko aje sawa tu salimia hata your house girl morning auntie mugeithie kwani naona kama ni mnyama goro juru geithia kinya muthuri waku geithia mutumia waku geithagia ciana ciana ikyo na itigeithagia geni tondu itire ciageithio ni nyina kana ithe itire ni kugeithanagia ugathi kundu wana twana twa kuhituka oguo ubenya oguo niguo kuhana matire mona nyina nithe makigeithania ni kundu kuhana kwa ngoma goro thitu ciothe ni totonyete hero na maguru kundu kuo agiikuruka limbo umenya wi limbo amkuwa nani ona rio nyu amuika iroko kondurura githure muri gairie geithania ingeithi cia thayo geithia mundu ngeithi cia thayo amen kindly ne goria kiorio kingi tagaruruka kahora mwena waku orio tarora mundu rio ikaire hau ahana atia ngoro ni ironeka ta injega ona rĩu no muthitu ona rĩu no murakaru tagaruruka ne mwena ũyũ ũngĩ ta andũ arĩa mũndũ ũcio wĩ ũmotho left hand how is that person no muthitu God bless you kai tothome euroje tothome euroje turiki I'm sorry ngoda kurikava ndagĩka ciakwa nini iria ikũrĩtwo hau kabere I'm finishing thank you sir thank you nĩkũnjĩtĩkĩria I'm winding up nĩ ũgano nĩ euroje na mũtigaire Saulu nake Daudi akĩrĩrĩra Saulu aha ona ndĩmũrie mũtigathome listen to this nake Daudi akĩrĩrĩra Saulu Tothie brother ona muruwe Jonathani kimaririra na ciugo ici akimaririra na ciugo ici thikiri nyine iriku
Nake agiathana ati ciana cia Juda ikarutwo rwimbo ruru. Ta imagine agiathana makarutwo eulogy eno makarutwo tribute eno Juda yothe erute tribute iyo negetha eyugwo mathiko-ini make. Ta thomo ri kugwo tribute eno rwitagwo rwimbo rwa uta. Rwitagwo rwimbo rwa uta. Na atiriri. Na atiriri. Rwimbo ruru rwandikitwo ibuku-ini ria Jasharu. Ehe. Atiriri we Isiraeli. Atiriri we Isiraeli. Ado aku aria mari igweta marwagirwo maro moragirwo ithungurini ciaku he kai ado aria mari hinya ni magwitei menyai moheane uhoro ucio kuugathu kana muhunjanirie njira ini cia Ashkeloni nigetha airitu a Afilisti matigakene taigwa rauga yuro je yake tribute yake rauga atiriri teto citikamenyo ni airitu a Afilisti to ni megwitea muno ni megwitea muno airitu cio maigwa jamba igairundetwo. Na ndegetha airitu a andu acio mataruaga matikagia na nduruhi atiriri inywe ciana cia Giriboa muruaga kugia irera kana mbura ona mwage migunda iria ingirutwo indo cia igongona nigukoro kuu nikuo ngo ya uria wari hinya muno ya ikirio ta kindu gitari bata taigua rararira ti nigukuo ngo yore wari hinya muno kuu nikuo ya ikirio ta kindu gitari bata ucono mundu rarira ararira Saulo araru maire macia Giriboa muru wagona muru wagaime tondu ngo ya mwathi wakwa uria wari hinya muno kuu nikuo ya ikirio iyo ni tribute ya mundu wendaga kuraga ngi Mara ugano watu njiro boyfriend ya gamuthuri anga kea ngathia cara. Uyu endete kuragwo maita maya na niyo raheya na tribute iyo. Tiko yo ria wihinga muno ya ikiro ire maine icio irwaga imera irwaga irera. Kuko ya sao ya thire. Oh my god. Ona ito cia magongona. Yo ni tribute. Agacoka kwa migunda yaku irwaga indo. Uthomere. Yendi. Go iyo ya Saulo igaikara ota ya mundu utaitiririo maguta. Taiguama. Tego ya Saulo ya tairo ta mundu utaitiririo maguta. Ehe. Uta wa Jonathan ndwa hundukaga utari thakame ya aria moragitwo. Uta wa Jonathan ndwa wacoka utari thakame. Ona ya Jaba Noru. Ona ya Jaba Noru. Ona ruo ruhio rwa jora rwa Saulo rutia hundukaga utheri. Mm. Saulo na Jonathan mari muoyo mari akwendeka. Sao igwara nda. Atamare. Ah, oru wanyu ni gukoma kirathi. Arauga Saulo na Jonathan mari muoyo. Is that true? Koringana ngoro ya mundu wa kawaida. Ithe ndakirande ka Saulo wa wa aya. Agirauga hau ni araroka ni mukuo bio. Moka mathiko. Ha ndo ikienda kogweta ikimenya ni mukuo bio mari ananjika. No tamenya aramuina ati e muoyo arwa kwendeka. Akarumaire magaciira murwaga indo cia magongona. Tayari maitikano na kedo kikiruto igongona. Ehe. Saulo na Jonathan mari muoyo mari akwendeka. Ehe. Na mari ega muno. Na mari ega muno. Ona gikuini. Ona gikuini kiao matiatigithukanirio. Ati nikio kinya gukua makua muthenya mo matina tigana. Guthie mathiaga na ihenya magakiria deri. Ati macomoka gugu ihenya magathita deri. Naguo hinya wao ugakira wa muruthi. Naguo hinya wao ugakira wa muruthi. Iyo ni tribute ya mundu geretie gukuraga kau. Na inyo mutoragia magrudge tikeriria ngania tikikinya handu ngania ri tikana ngania ona ndatha makanitha akatie kiru atia akatarwarige kanitha duokire kunyona akatekire ta mwenda kanitha thamio uke kwa nyumwa rwara kanitha takire merry go together etakwa merry merry go down go merry go down merry go round merry go round ini kudhama ku Agade kiretia matio. No! That is the not aim of the church. Yosio kasi ya kanisa. Iro jeno nila aja kamuno. Tamudu ni wa wajari tima itamatada tuwa juwage. Nani wa rauga rari mudu muwega. Ehe. Aterere inye airetu a Israeli. Aterere inye airetu Israeli. Rirai Saulo. Rirai Saulo. Owe ule wa muge magi ya naku muhupa guodune. Ule igua, igua le nagele. Arari ya shia Saulo. Ule wa muge magi ya naku muhupa guodune. Ona cio guo cianyu agacitumithiria indo cia thahabu cia gucigemia. Na agatumithiria guo cianyu indo cia thahabu cia kugemia. He. He. Kaya andu aria mari na hinya ni magwete itaini theini. Kaya andu aria mena hinya ni magwete itaini theini. Jonathan ni murage. Jonathan ni murage. Agakorwo ithungurini ciaku. Agakorwo ithung
ngorine tena kihakine na muno tena kihakine na muno one Daudi tena kihakine na muno ni undu waku we Jonathan ni muro wa ya ni undu waku we Jonathan ni muro wa ya we uratuire unjikaga maundu mega muno we uratuire unjikaga maundu mega we Dani wa uri uranyendete ri we undu uranyendete na guri urari wa kugegania urari wa kugegania ni urakirite we Dani wa uri wa andu anja ni urakirite we Dani uri wa andu anja magiaga naguo uri amendanaga naguo yani amwendete gukira alidi Adam amwendete gukira mwendwa ati unyendete gukira uri andu ana andu anja mendanaga he kai andu aria mari na hinya ni maguite iyo ni okorathi Ona sio ido sia ita kae ni siurite okura fiyo. Kae ni okura si he. Kae adu are mare hiyo ni magwete. Narare rira kiriro kiu giothe mundu. Wendete kumuraga maita. Patada tuna mugwanja. We no hote. No hote. No hote. No arithie tu. No menere irie tu. No hakire giko. Ndaguthaitha. Oya moko maku ikaire the hawire ngai. He ngoro ta aku. He gorota yaku Modo wa inya waku Nathasia goro yaku He gorota yaku Atiriri, dreda udole na maitho Dareli ya goro yaku kugaruru kareu Dareli ya goro yaku kuedua ni ado Dareli ya goro yaku kueda ado Dareli ya goro yaku goitururu kuo Gekogio dege ya kwekiru wani ado Kiro goro yaku iroga ruruka Tila kuali na wika ilethe Wiyoro kira kugira goro yaku niwega Todo githima kikiko gona ine Negeza rukaga mahe No kuro wa umire otu gata ine Neda toile waigu ile Ne goro ya zo kiri oge tika kuru tira gaiwera Ne kuigua waigu ile goro oru Ne goro ye Wari mwega mbere ngoro ndi hanaga oguo ni andu wairigurire magikinyanga ni mundu anengerire he muini murata wakwa wainite atiriri ati go to magoro agagorwe hoya kwa go to magoro kyodo takeu ati miururie wega kai ukituma ngoro kuraya tukanagerie kunekera mundu ngoro no amihuthire uru ni wega ni undu acio maroka kigogona ini kigogona giki kirogucokeria ngoro We wari mwega ngoro igithuka. We watumire mundu ngoro agithukia. We wendire mundu agikuhati. We wanengeranire ngoro igithukio. We wehokeire mundu ngoro agitemenga. We waneanire ngoro he mwendo agithukia. We wehokeire murata ngoro iri thiri agithukangia. We waneire mundu kireko kia ngoro yaku akega kuhingia. Kigongona giki kirocokia ngoro. Amukira ngoro ya Daudi. Ati no wike mundu wega gwikite uru. Ati no muyuro jaisi ona gwikite uru. Ati no muyuro jaisi ona gwikite uru. Ati no thie mathiko make ona gwikite uru. Ati no wateke tribute ona gwikite uru. Ati no te brake kuona gwikite uru. Ati no ine rwepo rwega ona gwikite uru. Ati no mutukira rwepo rwega ona gwikite uru. Ona no wateke gatheti maundu make mega ona gwikite uru. Ngoro iyo niyo tirari uhoro wayo. Koro eo He koro taku He koro taku Ngoto wa inya waku Nadasia koro yaku He koro taku He koro taku Magani He koro taku Toto wa inya waku Nadasia koro yaku Ihe korota yaku Ihe korota yaku Ihe korota yaku Hoya koro yo, hoya koro yo Toto wa inya waku Nadasia koro yaku Ihe korota Aya gwoko kuhoere Ngai he andu aya ngoro ihana ya Daudi Oh yes Ti itherwo Daudi ni agirire gwitwo muthamaki Ti itherwo Daudi ni agirire gwitani na muhonokia Yes Ti itherwo Daudi ni agirire kugwetagwo mahoya-ini Hallelujah Ti itherwo Daudi ni agirire kuririkanagwo kigongona-ini Yes Ti itherwo Daudi ni agirire gutiyo Yes Ti itherwo Daudi ni twari akenire agirire kwambarario Ni undu wa ngoro yake no nyihu Yes
Goro du betheku. Yes. Goro iyo ire wendo. Goro etego tarame kana mahetia. Goro etego tarama uru. Goro era uyo jaisi mudo sharitie komiuraga. He ando aya goro weyo. Yes. Dameteria goro weyo. Yes, Lord. Kuma ha thutha mwathani. Guthio guo kinya kuri thutha. Guthiro ka kinya gitagate giki. Ona kinya kuri kiria haha. Yes. Ona kuri kiria haha. Tutarago mauru. Tutarago maria twikitwo. Amoi tutori ya dhibanu, amoi tutori ya hikanu ukolo, tutira wega tonke ona. Ona igoro le tiketo higo kira, tado goro ne higanu, to itorore. Tururia na mudhobi, netogo dhera. Ururia goro sito na mudhobi, utorora gekoge ode. Itage koge ode kira kepo keretuo, negeda goro sito idere. Kumania nare ugai bito, neke hagia na adomatara nageria mekwara neria. Adomatara yokanagia meko yokania. Neke hagia mudomo kumha akinyere mudo, ati hirie kana maheta nirie. Amwira nekwada uruwe odhile, nekwada adogamanoane odhile. Amwira nekwada korekeruonewe, amwira nekwada odekere, ne uruwe si odago ekire. Negeda goro ici ciatherare Jehova ucamanagie na ithuĩ ũguo nĩguo ndahoera andũ aya aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩithania rĩa mũriũ na ho mũtheru amen rũgamai inyuothe harĩa mũndũ arĩ just stand up.